Mathomo ni maabitha gucokereria mathukuru-ini ma ukomo mwena wa Gatundu ya muhuro thutha wa githagathago na gucinwo kwa mamwe ma mathukuru gucungireria kuhingwo kwamo. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩroire makĩria ma mathaa matatũ taũni-inĩ ya Gatundu, arutani anene mathukuru-inĩ, arũgamĩrĩri ministry ya githomo, honge cia ũgitĩri na mũmbunge Gabriel Kagombe maiguithanĩirie arutwo macokererie mathukuru nĩguo gũthaitĩra gũtharaga kwa mathomo makĩria arutwo form 4 merekeire gũikaria igeranio cia gĩbũrũri. Thukuru wa NEB nĩ ũcokire mũthenya wa ũmũthĩ na thukuru wa Mũhũhũ nĩ twarĩkanĩire magũkorwo magĩcoka kiumia gĩkĩ na thukuru wa Ũceke-inĩ otaguo thukuru wa Mũrũria. So we are saying kiumia gĩkinya mũico thukuru iria cirĩinũkĩte nĩ gũkwĩcokete ciothe nĩgetha tũcoke back to normalcy na nĩ twaiguithanĩria makinya marĩa mekuoywo. Ona gũtuĩka arũgamĩrĩri ministry nĩ mararegire kwaria na andĩki a mohoro, mũmbunge Kagombe augĩte ciana ikoretwo ikĩgomana gwĩtigĩra igeranio, waganu gatagatĩ ka amwe ao, o ũndũ ũmwe na angĩ ao kũmenereria gũthũrimwo na kinyi magĩcoka thukuru. Arutwo arĩa makoretwo makĩrehe ũkora thukuru tondũ nĩ anini mũno from kũndũ ta Mũhũhũ kũndũ kwĩna ciana 1,000 wakora nĩ ciana ithatũ nicio irarĩ involved, ciana ithatũ ithano hau ũguo nicio cirarĩ involved. Koguo acio magĩthũkĩria maica ma ciana 995 nĩ mahĩtia manene mũno. Koguo twauga o thukuru nĩ kuoya makinya marĩa magĩrĩire mayo nĩgetha maiguithanĩrie na bodi indo iria ciathũkirio mamenyo cigũcokererio, no ihinda rĩu rĩtanakinya nĩ twandĩkanĩra nao othe na nĩ metĩkĩra atĩ by mũthenya wa gatano ciana nĩ gũkorwo icokete thukuru iria cirainũkĩte mũciĩ. Mathukuru marĩa andũ mũciĩ mũciĩrĩga gũcinwo nĩ mambĩkĩirwo mĩtaratara ya gũcokereria rĩrĩ ũthuthuria makĩria wambĩkĩtwo itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Matikoretwo magĩthiĩ igoti-inĩ tondũ ciana itakinyĩtie mĩaka process yao ya kũmaharĩrĩria nĩgetha mathiĩ marute kana moe plea nĩ kwa ndaihu kidogo tondũ no nginya ũgĩthiĩ kwĩ obitha wa ciana na maũndũ marĩa mangĩ na kuga process kau nĩ karaiharaihu gũkĩra ũrĩa ũngĩoya mũndũ mũgima mũtware igoti-inĩ. So ũguo nĩguo kũrekwo, no nĩ njũĩ in due course kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.